Arĩmi no mathiĩte na mbere na gũtara hathara ya mĩmera yao ĩgĩthũkangio nĩ mĩiyũro ya njũĩ na ndemu. Mwena wa kĩenĩ arĩmi magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao thutha wa ndemu ya Wangondu gũtua. Nĩ tuĩkĩte o maita merĩ matatũ ndemu ĩno, nĩ maita rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ, no ndĩrĩ yarehe hathara ta ĩrĩa ĩrehete rĩu, tondũ hathara ĩrĩa ĩrĩga kũrehe hĩndĩ ĩyo yatuĩkĩte rĩa mbere nĩ mboco ciarĩ mũgũnda ũyũ, nĩ ciamunyirwo nuthu yacio na imwe igĩtigara. Maĩ macoka thĩ nĩ njũkire na ndahũra toci ndĩ harĩa mũciĩ ndona ngari na andũ macoka moka maruta andũ arĩa moima ho thĩinĩ wa ngari ĩyo, tondũ ngari ĩno ĩroneka ĩrokire ĩkuĩtwo ũguo igũrũ nĩ maĩ. Rĩu yakinya haha ĩrahata nĩ ũndũ wa mũtĩ ũyũ ũrona haha wa mũbaũ. Mwene ndemu ya Wangondu agĩtarĩria makinya marĩa atacukĩtie nĩguo ndemu ĩyo ndĩgatuĩke ũgwati kũrĩ aikari arĩa marĩ kĩanda wayo. Na tũrathiĩ na mbere na rĩu gũgĩthondeka ũrĩa makuma, bata nĩ kũgirĩrĩria maĩ maingĩre ndemu icio rĩngĩ nĩgetha maĩ makorwo magĩthiĩ tũtikagĩe hathara ĩngĩ. Ngwĩciria ona nĩ tũrakorwo tũkĩgeria kũheana ũhoro na andũ mũndũ ũrenda gũka kuona ũrĩa kũrathiĩ tũtiragiria nĩgetha tũteithanie. Ona acio marokĩte nĩo maratũteithirie mũno, nĩo marokire na suggestion ya njĩra ĩyo yaramio. Koguo nĩ maũndũ macio nĩ tũrarũmĩrĩra na tũrahoya onako nĩ tũkwĩra Ngai atũririkane mbura ĩgwagwe nĩgetha. County Commissioner wa Nyeri Pius Murugo akiuga no marathiĩ na mbere na gũthũrima ndemu ingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. So we have assessed the 3 dams here, especially ile ambayo ilivunja kingo, na at the moment the situation at the moment is safe kwa sababu hii damu ya mwisho iko na some outlet ambayo itaweza kutoa maji na the danger has been minimized. Oho nĩ ũrĩtie mũingĩ gũthama kũrĩa mang'etheirwo nĩ ũgwati wa matuĩka ma tĩri kũiyũra kwa ndemu na njũĩ. To assess all the dams within our county so that in the case of any danger kwa wananchi waweze kuelezwa watoke mapema ili sikivunja kingo itaweza kuwa hakutakuwa na madhara. So the County Security Committee na pia County Disaster Management Committee we are vigilant na ngĩribotera Inooro TV David Kĩenĩ kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.